Mothi ne mutathauri wa maundu ma giuteti na jwe toko tukiaria nake maundu maigi no mbere wa kirikwerwa atia wi mwega nie ndi mwega muno gatonye njoe kamweke gaka gukugeithia tutirigaine mwena Mr Kiengei thank you wakiri karibu sana na ni ndacokia ngatho geithia Kenya haria mari thiini wa bururi wa Kenya na nja icigirira cia Kenya aikari ingia gicigo kia Mount Kenya aria mari onio ingi magututhikia rucini ruru kari kuria gwitu county ya Murang'a gicigo kia bunge kia Mathioya wodi ya Kiru Kamacharia na Gitugi na ndimakaribisha hari uthathauri wa muthi wa giuteti na wa kiwatho. Asante sana. Vegio muno actually ni abegurie Murang'a kuhana ate ni njui kundu guothe ni kurite na Murang'a ni kundu kumoko na matuika kuhana ate so far riu Murang'a gutitigitwo na thutha yoka ni mbura eno na nigukoretwo nakuo kwena matuika niwe Murang'a ni kwa irima muno koguo most of the places iria ciina irima na slope ni affected muno na Murang'a ni affected tu muno to ta farene ya kuma Murang'a guthie Kiria-ini na ni farera koretwo yambia kuthondekwo na kuhinkurwo riu ni rahingirwo ringi tondu wa ituika na koguo irabidi no githie Kiria-ini kana ugithi kuria kungi ugere fara ya kuraihu na ni urakionire hindi wengi mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bururi na mubungu akuri uguo Kiharume na atongoria aria angi ni maranyitanire ugithi gugiteithia kuri uguo gicigo bado kia Mathioya koguo nako ni affected na tugukiaria maundu macio mothe tukwari effect ya bureno tukureka ni undu warongoreirio kana ni uka happen na no tugukiaria preparedness ya thirikari tukiariria thirikari ino nene na thirikari cia matoya actually ona hau niho tukwambiriria wakiri to ne kuririkana o Kabere ta mwaka muhituku ataramu anathia riera ni matwirite ni gukura bureno ya Eronino actually tareke nyambe he kahinda jarie miario hanini nigetha twambiririe hau hanini tu ndagika ehoro imwe kama rugiciamerera gwetha ni ngometha baadaye reke twambiririe wakiri na hau ha preparedness ataramu rera ni matwirite mbura ni gathandana ya Eronino gucia tugiuka handu tugikinya tukiuga ti Eronino no uge mathina maya twina mokire ni undu wa komba kuhuthia kiundu giki reke twambie na kuga ati kiundu kiria Kenya era experience na to Kenya tu kinya mabururi ma nanja one it's very unprecedented ati ti undu hihi uri woneka gwa kahinda karaihu muno koguo ni wega ona tukiota kinya gutetera hihi thirikari na honge ciake tuge ni kaundu higatakiri gakioneka na tukiuge ni mani tukoretwo na challenge muno ni department ya meteorology yoka ni ku predict uhoro wa mbura tu ni kuririkana na hindi yo ona kodo na miario kuri na confusion muno confusion ginya ya confuse ite ginya munene wa bururi ni kuririka akiuga turereirwo Elnino na rutha ici turerirwo ndiroka na ginya ndoya ataramu ariera na ginya climate scientists magakioneka hi matikire accurate na kiria marakiuga na bureno na tugitetagira thirikari gukiuga hihi ni kirite tudona kuri ugo bururi wa Dubai ni urakiona ni raura muno na bura ya kuri ugo bururi wa Dubai tofauti yo lago kuni ati kuri ugo bururi wa Dubai ni makinyaga handu tundu ni makire desert nene mo magakirite bura yao na ni marakirite bura irari njuru muno kinya airport yo shika flood but the only difference na Kenya ni preparedness yao na hihi bura no irakiolalia ta expose thirikari na gukia gukoro itari prepared nerageria muno na ni bura imakirite muno ginya nayo kodi nao tuni kumenya ni hedera expose ginya fara nyingi ciakitwo kundu kwari njira cia roi nyumba nyingi ciakitwo kundu kwari kwa njira ya mai na ikarehe ciuria nyingi muno tondu thaa ici gatonyo no gikombora kindu tigani uria andu matenda gufuata sheria nwagirwo kuria certification tofauti cia nyumba iyo kindu gitagwo completion certificate kwina certificate ya kuma kwa andu ya health na department icio cia thirikari cioka cikiroraga maundu macio
agĩkorwo nyũmba ĩyo nĩ wakĩte nĩ yakĩtwo handũ hi harĩ maĩ kana njĩra-inĩ ya maĩ na rũgagĩkora Kenya ingĩ hihi matikĩendaga kũrĩa tondũ ũngĩkorwo athiĩ gũkombora nyũmba ya 20 ũrenda onio nyũmba no kombore na investor aingĩ arĩa moka gũkombora nyũmba cia biacara ta 500,000 ni ukwenda kuonania such particular certification umenyo ko ni ta thirikari ni kire department ya public works ya gukirora mabara na maundu macio mothe koguo as far as thirikari ni rageria na thaici wether mano na Kenya rageria muno ni ukuririkana miaka mingi muno ni akoretwo akirutwo mahitia na gakona ucuke na predictions yake na hindi no ni arageria muno kuheana interval ĩrĩa ya ta thikũ 2 kuga hindi no gũgũthio no na ni undu hi wakiota ku expose thirikari na ya korwo by surprise ni maundu maingĩ muno marathie namo na uma ni ati bureno nĩ raura gĩkĩro kĩrĩa ole kĩngĩhota gũkĩra hihi thirikari na department ciayo. Okay. Aya tukire kiana maji actually ndiwe nikingiuga tungirwo ati nituko twihaririirie wega gwiciria maundu maingi mangikika hindi ciothe matukora twi flat-footed no gwiciria nitugithoma kaundu kuria Murang'a hindi no kurari na ndeto ino ya ndora mautitio ni Matuika maya nituronire kaundu kana gikorwo keho kaundu ka kira tugiuga tari bara kana ngucanio cia supremacy ne gwiciria no arumire kaundu kau Ndindi Nyoro ni athiite igongona rĩrĩa rĩrĩthio ni deputy president ngucanio ici ciumaga kutondu cikoretwo cikionekana muno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na tiria mbere na tiria kerĩ actually na tiria gatatũ rĩu gĩcigo kĩa Mount Kenya ni kĩra experience kĩhinda different muno for the longest ni ukuririkana thaici tutingiuga hihi twina mundu uria tungikiuga niwe clear ari kingpin for the longest ni ukuririkana hindi ya Moi wa Kibaki oire wathani 2002 it was very clear to niwe wakiri president automatically niwe wakiri kingpin wa kirima na hindi ria agithire gukirekereria term yake ni wonire efforts ya gwika ati Uhuru na kiakorwo ari kingpin na ni ukuririkana miario ya Mũtiga-inĩ Mĩcuki akiuga ati mundu uri wothe utakugerera guka kwariria kirima through mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta by then ari deputy prime minister mundu ucio no kumuringa kiongo koguo hindi yo kwarira clear kingpin thaici twi kahinda utangihota kuga hihi no rari clear kingpin koguo icio ni hete kindu gigwitwo back crash kuri uguo mwena wa kirima na ugakorwo na supremacy battle ya no kwerera ari kingpin oin gikwira ati riu tukoretwo na miaka 20 years ihitukite 10 years tukwela clear kingpin omware the former president and the late president Mwai wa Kibaki na the former president mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta na kurigana uria Uhuru wa Kenyatta hihi arexitire power strategy yake nere yariho ndiari strategy ya gukorwo ni agutigira hihi mundu umwe ko ena muthegi na gugagikorwo na supremacy tundu na kehi uria witu uria we namba igiri na kiagagikorwo nu arakira gukorwo ari kingpin na ugakorwo la kwela andu angi nao bado marenda gukorwo mario kingpin okoneta mundu ta Ndindi Nyoro no arakira gukorwo ari kingpin okoneta mundu ta Moses Kuria onake no arenda gukorwo ari kingpin no makaturia atiriri it's a bigger strategy iratongoro hi ni mundu tahita mutongoria wa bururi tunake mutongoria wa bururi nio danger ya kirima kinyitanite na thaici ndiraria politically na vuiche danagio ola idia doka hati mundu gwitwo president William Ruto is a very sharp smart and shrewd politician ni mundu wotete gukorwo miaka ya biria siasa ari mugi muno koguo one danger oi ya kirima no a very united Mount Kenya can be a very dangerous Mount Kenya tondu Mount Kenya united icoke kugaruruke nerari uhoro wa kura hakuwe milioni 3 no ikorwo iri kindu kiuru muno koguo tondu wa gwika maundu macio instead weterere hi gukorwo na one apparent kingpin
ukuota ku unite Mount Kenya na kingpin ucio ngikorwo ari umwe acokia kugaruruke no ko gwikoru muno koguo gakorwo ni urageria in between there guthondeka checkmate na nirona ni akoretwo agithondeka checkmate to mwena uri wa Mount Kenya kinya kuri uguo western mundu othe urageria kura istare kingpin agathondekerwo checkmate koguo checkmate kuga mungethaniri mungethaniri mundu wa komu reduce kidogo komunyihanyihia kidogo mundu wa komu reduce oko wakora ni ta kuri uguo Murang'a kwina Ndindi Nyoro ko nta guko kwa Kiambu ni ugethio kyo hi mundu ta Kimanisho ngogeria kumu empower ni ukuririkana na hindi akwari na miario akiuga ati going forward wakola president munini wake ni no akorwa ari mutumia miario ameire ati yari miario mega na nurika ni ageririe tayari ukia the presence ya mundu gwitwo anwa iguru kuri ugo mwena wa Mount Kenya tundo wake agiwaga ruwe uthiete ta muigire cia governor na kugigatuika ati ni gugakorwo na miario ya kuoya munini wa mutongoria wa bururi ari mutumia hi niwe better suited gukioyo gukira mundu gwitwo President William Ruto ni akoretwo akigeria gutigakorwo na gituge kia different communities wana kuri ugo western uronire o hihi Moses Wetangula agereria gwitia ciala kuga hihi lwe wakirehire kura iria ngiri magana meri iria ciari kura very determined yoka ni Kenya Kwanza ni kure yumerire mundu gwitwo Natembeya so by extension hi yahota gukorwo eri strategy ya William Ruto so yasiria kile turona Mount Kenya ni strategy ya president the good thing with analysis iria twekaga vis-a-vis practice ya watho maundu maya mothe ni ku hypothesize so my main hypothesis ni ati there could be guoko kia mundu gwitwo President William Ruto hari gukorwo la itugi tofauti ndorona ari mawe command de mwenyewe as a person hinyoria Ndindi Nyoro elaguo ni ukirete mawiko make tondu Ndindi Nyoro steps iria arahuthira kana makinya maria arahuthira nimo makinya maria mahuthio ni mundu gwitwo President William Ruto kuma between 2013 na 2022 koguo ara take the same step wa mbere ni uroneka muno ginya ni arageria muno kwirehe tari mutongoria nationalistic taru ira munini wa mutongoria bururi ari kuri uguo Kiambu Ndindi Nyoro arari kuri uguo Mwingi na empowerment iria Ndindi Nyoro araheo ikoleka ni empowerment ta ilaguo kokungi tauli okuririkani akoretwo agithie ginya kuri uguo Rift Valley aga support muno na ginya ungirora uruti wake yoka le go support tafadhali cia kanitha muno kigena kiria araheana ni the same strategy ya huthirio ni mundu gwitwo President William Ruto by then ari deputy president na ni okiwe ahuthirire makanitha kugeria gupenya constituency ya Mount Kenya na muno makanitha makihithukire hihi yoka le uguo rakiuga kigina and the same strategy ra huthika ni mundu gwitwo Ndindi Nyoro na ni urona ginya athie na mirutire yake ya besha irakorwo iguru muno to some extent there could be a higher empowerment kana hi support iguru wake hi vis-a-vis gukiuga hi ni kire yake effort yake mwenyewe haya reke tutithie actually ona kaundu kage akoretwo agithie uguo iga maharambe kundu gutiganite arageria kwaria ta mutongoria national na nekio raigwa ati riu ginya thi kundu ta mwingi akaigwa ni arageria kwaria karuthiomi ge kumunyithania arathi na entu arajia atongoria ge kidogo koguo wakiria roigaga katika undu kadede gwithondekera hi no korwo hinya na mayo make matakinyite hau no kone guko kungi ni tuguthie na mbere na the toys na no twendo twekirie SMS namba ine ya 20014 tugucokereria thutha wa gutithia hanini na murimi olirikane ndiraria na murimi wa ng'ombe yaku ni nabatara indo cia bata minerals na vitamins nigetha ng'ombe yaku ikorwo na ugima mwega wa mwiri na muno makiria
nigetha ng'ombe yaku hote kuongerera iria ririkana ng'ombe ya iria ĩrĩa wamĩkama nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokia kĩrĩa kĩoima na iria. Osho Chemicals nĩ marĩ na supplements ta ĩrĩa ĩtagwo ya animatic calcium, na ĩno ĩkoragwo na ũiganĩru mwega wa calcium, phosphorus, magnesium, ũndũ ũmwe na vitamin D3. Neno nĩ supplement ya maĩ ĩrĩa nĩ njega mũno harĩ mineral imbalances iria ikoragwo na ng'ombe yaku, tondu ĩno ĩgĩkoragwo ĩna special formula. Gĩoka nĩ gũgũtarĩria maũndũ maya mothe, no ririkane ng'ombe yaku nĩ investment ya bata. Mĩrore wega, yũranwo na mĩrimũ, ĩthiĩ na mbere na gũkũhe baida. Baida nĩ kuga ng'ombe ĩyo nĩ ũkũmĩkama wega, nĩ kũruta irio ũrĩa kwagĩrĩire, no mĩkame ihinda iraya. Nĩke ndithiĩ na tũgĩcoka ngwĩciria tũgũcoka thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Kwĩna mami nĩũkũgia mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we, ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi milioni 5 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio kĩroho mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224, ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. Oh, my teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Chunga maisha dereva na petals. Kwena buvaravara-inĩ citũ amu o mũthenya andũ nĩ marorwo nĩ endwa ao kũgerera mĩtino ya barabara. Mĩtino mĩingĩ ya barabara yumanaga na wagi wa ũigĩrĩrĩki. Tũgakwĩra we mũtwarithia wa bodaboda ũgatigĩrĩra nĩ wekĩra reflector jacket, helmet na bodaboda yaku ina brake lights. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Githũngũri, Rwaka, Gaciĩ, Githurai 45, Kasarani, Mweki, Santon, Kayore, Naikuru, Nyahururu, Olkalao, Eldoret na Nyuki na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383 na Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Ole gina nĩ mĩtambo ya Kameme FM nĩ tũgũcokereria mĩario itũ na wakiri wa Rungu Mwangi agĩkorwo wĩna kauge kĩũria no twandĩkĩre SMS namba-inĩ ya 20014 hihi ona tũngĩkĩhota no tuoe thimũ cigana ona nawe nĩ waku tũkĩwoe na tũwĩigue. Na mũrĩmi wa ng'ombe ya iria o rĩngĩ nĩwe ndĩrenda kwarĩria, ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa kũrora ng'ombe ĩyo yaku wega. Ng'ombe ĩyo yaku ũcio nĩguo tonga waku, na ũmenye ng'ombe ĩrĩa ĩtarĩ na ũiganĩru wa kĩrĩa gĩbataranagia mwĩrĩ-inĩ wa ng'ombe ĩyo nĩguo igua ndĩrakũhe iria wega. Ng'ombe ĩyo na no ĩrware, na gũkĩrwara nĩ kuga ona no ĩgĩkue, rĩu ĩngĩkua nĩ kuga nĩ hathara. Okay, nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wa Osho Chemicals arĩa mena supplements cia kũhe ng'ombe nĩgetha ĩcokie kĩrĩa kiumĩte na iria. Animatic calcium ĩno ĩna ũiganĩru mwega wa indo cia bata iria cirateithia ng'ombe yaku. Calcium nĩ njega na mahĩndĩ. Wanaigua ng'ombe atĩ nĩ igocokire mahĩndĩ ciaremwo kũrũgama, ona ng'ombe ikagĩa mũrimũ ta mathĩna marĩa metagwo ma milk fever. Ĩno no ĩna ũiganĩru mwega wa phosphorus, magnesium na indo ingĩ nyingĩ ta vitamin D3. Nĩ supplement ya maĩ ĩna special formula. Oho nĩ njega kũrigĩrĩria mathĩna mangĩ ta he mũrimũ wĩtagwo grass tenani na maũndũ mangĩ ta macio, nĩgetha ũgĩe na moimĩrĩra mega. He ng'ombe yaku mililita 100 oro mũthenya no kũmĩhe thikũ 5. Na animatic calcium kuma kwa Osho Chemicals nĩ onekaga ona nginya Agrovet yo ĩ hakuhĩ na hau hanyu, koguo ũngĩthiĩ ũmĩtie nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Rwĩmbo rũrũ kũhutia hanini andũ ngũhutirie reke ngũnengererie wega twarwo gĩithandũ na no ndagĩka ĩmwe ĩtigarĩte. Ũririkane Osho Chemicals nĩo marakũrehera ĩno ĩretwo animatic calcium. Nĩ supplement ya kũhe ng'ombe ĩyo yaku ya iria, nĩ njega mũno nĩgetha ng'ombe ĩthiĩ na mbere na gũkũhe iria wega. Ng'ombe yũranwo na mĩrimũ na yũranwo na mathĩna marĩa mangĩ mothe mangĩmĩgũmĩra. Koguo thiĩ Agrovet yaku nawe uge ũrenda animatic calcium ya kuma kwa
Osho Chemicals. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta chocho na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidigitali. NIBS Technical College. Goko NIBS uri na mweke we murutuo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria inge kohe value for your money. June intake neravie na bere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi genyigi. Tosherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakwena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya dhimone 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Na dagekemwe. Mother Okubiyoni Petan's Technical Training Institute, Githurai 45 campus, may intake neravie na bere. Turaza bidhani ya kovi itanafatarani ya gredita, automotive engineering, electrical installation, plumbing na genyigi. Tosherere, Githurai 45 Wima Building, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika Town, Ruiru Town, Naikuru, Nakayole. Dhimone 0707-490-390. Moshiari Dokae Komaka, Merihirea school fees nina installments. Kuma mushie munene wa Kenya Nairobi ni mohoro maka meme kayoka mwigi bwae ne tumakete muno ne tuwe karira rirari guko bwae tondu ngwaya gamba eri marerumire oro basande mitutena menya kuri rumire iwe kila kirato gya kwa ujira kone gogeka atia sini ciana hatiri muguda nduri obe nduri ona ki ruweka atia thino tonyu ba ko hana ruwe ndi na gwa gukoma ndi indo cia kurugira andu matari na gya kuria kuna andu matari na gya kwihumba yaigure ta igithingithia kirathingithia Oma uigiririku no shaba. Maafitha 10 a urugamiriri wa kigena kia GCDF kuria Nyandarua hamwe na kambuni cia andu kiumbe ni maikitio ngono ni maafitha a EACC na mwihoko wa atongoria wa thirikari gukinyaniria waki wa barabara mbura yakia. Mohoro ni mathaa 2 rucine njitagwo Dan Wainaina. Maafitha a kamiti ya kurunga mitugo na kuhitana na ngukumio EACC ni maikitie ngono maafitha 10 a kurugamirira kigena kia ukuria wa matura NGCDF hamwe na arugamiriria kambuni cia andu kiumbe mwena wa Nyandarua nao ni kurumirira ngukumio ya muigana wa shiringi milioni 55.8 ni kigena kiari kihuthike kurihira tabarira cia waki wa barabara. Ona gutuga kamiti ya EACC yugete ati tabarira icio itiakinyanirio 10 acio matanyitwo gukinyio igoti-ini ria macira ma ngukumio mwena ucio wa Nyahururu Nyandarua rucini ruru. Atongoria a kanja makanitha NCCK mwena wa gicua-ini riu ni matugiritie ikenya ria thirikari nene ria gutiriria mihango ya kuhingura mathukuru na ni mihango iria igutanyitwo kwambiriria umuthi. Magitongorio ni muikariri gite wa kanja NCCK mwena wa gicua-ini niwe Peter Mweru maugite ikinya riu niri kuhonokia arutwo kiheri aria magikorire mogwati-ini ngurani maria maraumana na mbura nene. Ni heri kuliko kusema shule zinafunguliwa Jumatatu na hali ya anga ndio hiyo. Tunangojea hii ambao imesemekana itatokea hapa katika eneo la Pwani. Upepo na mvua bado ndio hiyo inaendelea. So tumehimiza kwamba ni vizuri kufanya utafiti na kureview, kuangalia hali iko namna gani katika shule zetu zote kabla hatujasema watoto warudi shuleni. Ihinda-ini riu nake gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro augite ati mathukuru makiria ma 10 ni mathungangitio ni mai mwena ucio.
we have 10 schools marooned, but the worst is Madunguni Secondary, kwa sababu hata wezi ingia maji yameenda kwa madirisha. Kule kwengine ni vipi watoto watafika hapo. So I think apart from suspension ya Machogu, itabidi tuwe na local arrangement pia ya kusema watoto wa hizo shule wangoje kidogo kwanza, because hatutaki kupoteza watoto pia. Mbura nene iria yambĩrĩirie kwĩhĩrĩria mweri wa 3 mwaka ũyũ rĩu nĩcũngĩrĩirie wanangĩki mũnene wa tabarĩra cia mabarabara na ndaraca matũũra-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, atongoria marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari nĩ ĩgũkinyanĩria waki mwerũ wa tabarĩra icio rĩrĩa mbura ĩgũkĩa. Richard Mugo niwe mwandĩki witũ wa mohoro kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ kũringana na mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia niwe George Kariuki, akiuga barabara nyingĩ kaunti-inĩ itiganĩte nĩ irĩkĩtie gũthũkua nĩ mbura. Gũtirĩ kaunti njiguĩte ĩtarĩ na thĩna wa barabara gũthũkio nĩ maĩ maingĩ, na no nyende kũhe andũ aitũ mwĩhoko atĩ mbura yakĩa tũtongoretio nĩ president ena mũbango mwega wa gũthondeka barabara, gũcokereria barabara iria citũ ithũkĩte, tondũ tarĩu tũtingĩhota gũthondeka barabara mbura ĩkiuraga ũguo. No nginya tweterere mbura ĩkĩe nĩgetha contractor mathie site na tũhote gũthondeka barabara icio. George Kariuki no ũrĩa no wamũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui mbunge-inĩ ya kĩbũrũri augĩte ona irathi cukuru-inĩ iria ithũkĩtio nĩ mĩiyũro nĩ igũkorwo igĩakwa werũ kũhĩtũkĩra mbeca cia NGCDF. Tũthiĩ constituencies tũthondeke irathi iria ithũkĩte, cioro iria ithũkĩte nĩgetha tũsupport ciana citũ ihote gũcoka thukuru handũ ingĩhota gũthoma wega. O ũndũ ũmwe na gũthondekwo kwa barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ya mũcere gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea. Nĩ tũrorete barabara iria cia gũthiĩ mĩgũnda-inĩ iria twĩtaga on farm roads, na barabara icio nĩ kilomita 560. Barabara icio nyingĩ irenda gwĩkĩrwo maram kũrĩ Mwega nĩgetha ragita ikahota kũingĩra kũu, rori ikahota kũingĩra kũu nĩgetha mũrĩmi ateithĩke, na nĩ njũĩ mũrĩmi arutaga ciringi 3,000 kwĩ National Irrigation Board. Ngĩribotera Kameme Kayũka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Ngatho Richard Mugo. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahuka Gatonye wa Mbogwa men Mutheki Kibwa Arahuka Roshine Dinashara Ginya thaa 4 Hapo Jori uko ani jako na igana We guys, mweko Beni Grai Studio Katambe sawa twacemanagia gutangwatanĩro vaitwa nĩ mũheo thĩ nĩ athondeki na endia megatũ a macumbĩ na irio cia mahiũ nĩo marakũrehera Vaito maziwa. Nĩ cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ mwega mũno wa ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo, no ũyũ nĩ cumbĩ ũrateithĩrĩria ng'ombe ĩgĩkorwo ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Vaito maziwa wĩna ũiganĩru mwega wa indo cia bata, copper, zinc, selenium, calcium, indo icio ciothe ririkana ng'ombe yaku ya iria nĩ ĩrabatara nutrients nyingĩ, koguo na nĩkĩo waigua cumbĩ ũretwo wa Vaito maziwa nĩ wa bata mũno kũhe ng'ombe yaku ĩrĩa ũrakama ũkendia iria, nĩgetha ng'ombe ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkamwo ihinda iraya, nĩgetha ĩthiĩ na mbere na gũkũnengereria baida, na wenda moimĩrĩra mega biũ nĩ wega kũhe ng'ombe yaku mũigana wa gramu 100 nginyagia gramu 100 rĩa 50 oro mũthenya. Nĩ ngũka ngũnengererie namba ya thimũ ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha angĩkorwo wĩna kĩũria kana hihi kaũndũ ũngĩenda gũtarĩrio ũgĩtarĩrio wega. Chunga maisha dereva na petals. Atirere mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha ũtuĩke ndereva mũkinyanĩru no nginya ũthomere kothi ya ũtereva thukuru-inĩ ũkinyanĩirie ikĩro na wĩna experience. Gũtwarithia ngari ũtarĩ na license nĩ kũiga mũtũrĩre waku na wa ahũthĩri arĩa angĩ a barabara hatĩka-inĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Petans Kenya, ũbundithio ũbacĩrĩirwo kinyagia wĩgwatĩre driving license. Tũcerere Nyĩrĩ, Karatina, Othaya, Kangema, Kĩrũgũya, Kagio, Nanyuki, Naikuru, Eldoret, Naivasha, Embu, Chuka, Maua na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke.
when you want the best, there's no compromise. There are no excuses. There's no holding you back. There's only the push. The push that gets you going. Forward, faster, harder, better than before. Far from your limit, to the top of the table. Where your drive stays winning. Flawless, unmatched, unbeatable. Because when we push, great performance comes second to nature. At Shell, we believe your best deserves the best. Shell V-Power cleans and protects your engine, giving you our best for your car. Kayo kamoike, kameme. Kayo kamoike, kameme. Igano ni mwega turumo mwe kameme. Sesenito, kameme. Noko gatigagia, kameme. Igano ni mwega turumo mwe kameme. Haya, katucokererie mĩario-inĩ itũ na wakiri wa Rungu Mwangi. Thengio mũno nĩ ndona SMS ya andũ aingĩ na mnatwandĩkĩra kũnjĩra tuko pamoja. Macharia wa Muthuro Market, asante sana. Pamoja sana. Maina Munye Hururu kuma kũrĩa Kĩaruhio kũrĩa gwĩtagwo Karati, na asante wa Ben kuma Marafa kũrĩa mwena wa Kĩmũcũ, San Nixon Borodo ũgere wĩ kũrĩa mwena wa Kĩndaruma. Hena mũndũ okay, ũcio nĩ woni aratuhe na thengio mũno. Hena Chege Goba kuma mwena wa Kikuyu na aratwĩra harĩa handũ hetagwo Kikuyu Dagimu hakuhĩ na Kikuyu Pipes. Hena mũtĩ ũgwĩtwo Kahinga service lane ĩmwe aikoragera mwena ũcio. Kemenye handũ hau hena mũtĩ ũcio kĩhingĩte barabara. Barabara ya Mung'etho tu Juja, MCA hatujui kazi yake na ndio ali okay, sawa. Hena barabara hiyo na wadasio ni marateta kwa mũmbunge mu MCA wa kũrĩa Mung'etho gũthiĩ Juja kabarabara kau andũ nĩ marateta menya yũrĩa mũngĩka nĩgetha andũ makĩhũthahũthĩrwo nĩ maũndũ. Haya, gĩtũcokererie na ndĩrenda twambĩrĩrie o hau twatigina. Wakiri tondũ nĩ wakorwo woiga ndeto ici ciothe wacicũthĩrĩria, apana. Oyo ti ndĩ hena nĩ ũrĩa kũrerwo nguru igĩrĩrwo metha igũrũ hihi nĩ taguo ũrageria kuga ona ũtuĩka ciugo ciaku ciuma tofauti. Ciugo ciakwa ciuma tofauti na nĩ wega twandandũre nĩguo andũ mathererio nĩ analysis cio mũthĩ nĩ atĩ ona tũngĩrora mĩaka ya gathutha hau ndĩndĩ akoretwo arĩ mũthiriti mũnene mũno wa mũndũ gwĩtwo William Ruto kĩrathi kĩa mbere. Na nĩguo kwĩrĩte twĩ off air atĩ Ruto nĩ arĩ athiriti erĩ mũno arĩa twĩtaga o mũndũ nĩ arĩ confident wake. Erĩ yake nĩ mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro na mũndũ gwĩtwo Oscar Sudi. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agirĩrĩirio gũthiĩ kũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa Uganda, athia thabarĩ ĩyo among the Turkish business person ũrĩa warehete thĩna mũno kwarĩ Ndĩndĩ Nyoro na mũndũ gwĩtwo Oscar Sudi. Koguo mũtongoria wa bũrũri nĩ arona maũndũ maya marekwo nĩ Ndĩndĩ nĩ marageria kwamũrania kĩrĩma. Ona mũtongoria wa bũrũri ona ndangĩta mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro thikĩro iregi, no kũmũhũrĩra thimũ amwĩra activities ici ũreka ambe ũcirũgamie. Na ũrĩa arathiĩ na nginya chopa na ũkaigua nginya nĩ kwendĩ ararĩ nginya Bondo akoretwo kũrĩa ũguo Rift Valley. Confidence ĩrĩ na nginya mbunge na maramũsupport marĩ nginya senator wa Murang'a na nginya MP wa Mathioya nĩwona nĩwe warandire nake nĩ kuonania ena blessing cia mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa bũrũri. Kĩũria nĩ ngũciana watũcokeria kĩũria kĩu no atĩ nĩ ta hihi andũ matarakĩendwo makorwo me kĩondo kĩmwe. No kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ mũtongoria angĩciria Mount Kenya na nĩyo yamũheire kũrere nyingĩ biũ. President William Ruto angĩciria Mount Kenya ĩngĩkorwo rungu rwa mũndũ ũmwe no yage kũmũhe kura nĩkĩna nĩ yamũhete. Nĩ kuonania hihi nĩ areciria he maũndũ atekĩte mangĩtũma andũ a Mount Kenya marakare. Ũngĩrora ibuku rĩrĩ mũno rĩtũmĩkaga rĩa siasa rĩa mũndũ gwĩtwo Nicole Machiavellian the Prince. Augaga mũteti mũũgĩ after you gain power the next thing wĩciragia nĩ retain power. Na strategy koragwo ĩrĩ dynamic no mwaka ĩkarĩa gĩcenjagia.
strategy ĩrĩa mũndũ gwĩtwo President William Ruto ahũthirie 2022 tio strategy ĩrĩa akahũthĩra 2027. Strategy no mwaka ĩkorwo ĩrĩ rejuvenated hingo yothe wathi gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩkĩonaga ona ũngĩrora practice ya siasa cia Kenya, part of the rejuvenation ya strategy nĩ gũcenjia political parties. Kĩama kĩrĩa Kibaki aingĩrire nakĩo 2002 tikĩo aingĩrire nakĩo 2027 at 2007. Ona President Uhuru wa Kenyatta, the former president, kĩama kĩrĩa aingĩrire nakĩo alliance ya TNA na URP, although ciarĩ ciama joint by then nĩguo cithondeke kĩama kĩa Jubilee Party, yarĩ more of a rejuvenated political party. Koguo part of the rejuvenation ya mũndũ gwĩtwo president yahota igũgacenjia strategy ĩrĩa hii strategy ĩngĩgĩthiĩ deeply nginya igũgĩcenjia maũndũ maingĩ mũno. Na kĩndũ kĩrĩa William Ruto oĩ nĩ atĩ angĩkorwo gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩrahotire kũgarũrũka ũmwe wao in the name of former president Uhuru wa Kenyatta, na kĩroneka ta kĩa mũbitĩrĩ, gĩcigo kĩu kono kĩhote gũkũbitĩrĩ kĩ hamwe nĩ dangerous mũno. Tondũ nĩ ũkũririkana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akoretwo akiuga twaheire mũndũ gwĩtwo William Ruto 47%. So if the 47% can coalesce kana she consolidate thutha wa mũndũ ũmwe, na mũndũ ũyũ ũmwe eciria kũbitĩrĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto, nĩ kũmaanisha atĩ William Ruto 2027 agathiĩ atarĩ na 47%. Kana hau andũ nĩ manyita wega. Na ĩgakorwo ĩrĩ dangerous mũno, tondũ ĩkabidi agerie gũ-consolidate Western, agerie gũ-consolidate Coast, na agerie gũ-consolidate Nyanza. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo ndokaga haha tũkĩaria ũhoro wa running mate, nĩ ndakwĩrire nĩ twamĩkire mistake nene mũno twĩ Mũgĩkũyũ 2022 ũgeria gũpũrĩrĩa twĩtaga second fiddle. Na nĩ ũrikana ndakwĩrĩte Ruto angĩkahota na ahote kũnyita na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga fast forward, na mahote gũkorwo na the reunion ya kĩndũ gĩtagwo Pentagon. Na nĩ ũrikana hĩndĩ ĩyo ndakwĩrire gũtirĩ a strong political machinery ya form Kenya ta the Pentagon ya 2007. Mangĩkorwo nĩ makũhota kũnyitana na Raila Odinga auge kura iria ũratera gũkũ Mount Kenya nĩ gũkũrehera Nyanza, kũrehere party Nairobi, tondũ nĩ Nairobi there are most of the Luyas and the Luos tũciaca tũgĩciplayaga we consolidate allowed ethnics kala makabira na amwe nĩ gũkũhe Coast. The likelihood hi ya Mũgĩkũyũ kũigwo backbench kana hi gũkorwo Mũgĩkũyũ nĩ ya ndarĩ ho no ikorwo ĩrĩ nene mũno. Koguo Ruto nĩ oĩ kũngĩkorwo na Mũgĩkũyũ ũgũkorwo ũrĩ ũmwe na Gĩkũyũ gĩkĩ nĩ bitĩrĩ, na kiuga rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrũgama na ũmwe wakĩo no akorwo arĩ oru mũno. Koguo no mwaka agerie gũkirĩte Mũgĩkũyũ aingĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Koguo na Mũgĩkũyũ ũmwe angĩgeciria kũmũbitĩrĩ na ugani ya kũrũgama akorwo ena Mũgĩkũyũ okorwo nĩ ta wa Mũrang'a enake mwena wake umenya nĩ akũthiĩ again agane kura cigana ona okorwo nĩ ta Kiambu. Na nĩyo strategy ĩrĩa yahũthirwo nĩ Moi 1992 ĩrĩa ĩtagwo divide and rule, atĩ we Kibaki thiĩ ũrũgame thiĩ split kura icio, we Matiba gũtirĩ ũndũ Kibaki agĩkorwo akĩrũgama na nĩwe senior politician Mount Kenya na wage kũrũgama na thiĩ ũrũgame, nake Moi akĩrĩ na mbũtũ ĩrĩa akĩrĩ nayo kũrĩ ũguo Mount Kenya. So you allow that Mount Kenya 3 million to split, ona ũmwe arĩa ĩmwe nayo thiĩ ũrĩe mirioni ĩmwe no ũthiĩ kũrĩa kũngĩ ũgĩe na kura nĩ ũkũhota gũkĩoya gĩtĩ gĩa gũtongoria. Koguo nĩ kura cia Mount Kenya itikanathi kĩondo kĩmwe tondũ ndũĩ cigathi kĩondo kĩrĩkũ? Ndũĩ cigathi kũrĩa citigakorwo cikĩhũrwo mũcarica nĩ mũndũ ũmwe, tondũ mũndũ ũcio ũngĩmwĩhoka akorwo nĩwe kingpin akĩhũrĩra kura icio mũcarica no mũtegeme acoke akũbitĩrĩ akũbitĩrĩra andũ ake, nĩ kũmaanisha kura icio ciratongorio nĩ mũndũ ũcio cigacoka cikũre ciothe, which is a very good strategy from a political analysis.
tareke jurie strategy nayo ya deputy president ifati ukorwe hanate todo already president wake na strategy yake we deputy president afati uko na strategy hanate. Well, deputy president agiro gweka maundu matatu na keno muteti arathio higite muno tuli arageria kumeka. One, no mwaka agerie kwendia narrative ya Mount Kenya na amiedetie tari guoya na akimiedia ekire uhoro ucio thini wa Ruto tari guoya to siasa. You sell two things, you either sell love or hope or you sell fear. Ogwo kire age kodia siasa ni strategy, it's ni strategy kali muno. Ogwo loboka enderie mundu gwito William Ruto iri guoya na monithia ati ugikauga ni ukombitire kirima na auge ni uguthie na kirima urate kura milioni 3 na acoke amonie kura ici milioni 3 cie guoko-ini gwakwa acoke akorwo ni arafuata process ni ukwa ni akoretwo akifuata ginya process ino ya kiama muno na noguo giatumbire William Ruto akorwo na mbuto thini wa kiama kia Jubilee go take charge ya nomination ukuririkana the aborted nomination ni ciari cikoci Friday agicoka agitubwo koguo mundu gwitwo Rigathi no mwaka a take charge ya process ya nomination ya kiama kia UDA muno gicigo-ini kia Mount Kenya na kuri oguo Nairobi iria ginya tha ici ni nyonete ni akoretwo ageretie muno na aga take charge. Wakiri no mwaka geria kurari troops rauga akola andu ingi maramu support ni ageretie muno tondu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua handu hothe athie ni agwetaga andu aria othe okalao rogirora Facebook yake rauga ndaina mubunge fulani mugwe fulani na rora lao strategy uria lake uria aroleka migurite mundu gwitwo Ndindi Nyoro tondu na ke Ndindi Nyoro athie kuri uguo Mathioya ali ageririe kuga ndoka na mubunge wa Mathioya nake deputy president agioka kiuga riria ndaguka Mathioya la ndio la mundu wa kundehe koguo the mass lakini akwenda arari troops nyingi muno simu support la cikoro cie thutha wake. Wagatatu leo gukwirite ati he must sell the Mount Kenya fear na ndaici ndakageria kwendia Mount Kenya tari hope tondu kirima ni kiereirwo maundu maingi muno na maundu macio gitihotete kuhingirio tabotige o hanini tu wakiri gicoka tukwambiriria hau kabuni ya wendia wa ngari kabuni ya uthondeki wa ngari kabuni ya Isuzu ni manyitane na bengi ya Cooperative Bank marenda guguteithiriria we mori wa biashara nigetha ukorwo wina ngari yaku ngari njeru muthemba wa Isuzu ni mucie wa ngari cioikaine wega muno ngari cie hinya ngari cia wira no wicagurire ngari rori nene rori ni onginyagia pickup na gĩũka nĩ gũgũtarĩria ndeto ici ciothe no ndeto ĩrĩa njega haha nĩ atĩ rĩu no ũhote kũgũra Isuzu njerũ ũhetwo nginyagia 95% financing ucoke ũheo ihinda rĩa mĩaka 6 nĩgetha ũrĩheo kahora na ona ũngĩenda no ũheo ĩrĩa ĩtagwo repayment holiday ya thikũ 60 gĩũka nĩ gũkũnengereria namba ya thimũ no thimũ-inĩ yaku ũngĩhihinya *824# mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwambĩrĩria mũtaratara ũyũ ndĩragũtarĩria. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. Atiriri mwiruri ng'ombe ciaku nĩ ũrĩthakarĩte gũthakara iria narĩo nakama gũkama kaithiria rĩrĩkũ wau atĩrĩ thiri Vitoblock rĩu nĩ cokete na nĩyo tũheaga ng'ombe ati Vitoblock ni Vitoblock niĩ ndũmagĩra cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Vitoblock nĩgetha ngona umithio harĩ mahiũ makwa na ngona faida tareke ngũtarĩrie Vitoblock nĩ cumbĩ wĩna minerals iria ciothe mahiũ marabatara nĩgetha cihote kũruta iria wega cigetia ndume na ihenya ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ng'ombe igekenera na cikongerera iria hau nĩ hega we niĩ ndĩrenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria wathiĩ Agrovet-inĩ etia Vitoblock ũmũthĩ kũmenya ndeto makĩria tũma kiugo Vito kũrĩ 20788 na nĩ free gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha
niamu onao nĩ makaiguĩrwo kameme kayũ ka mũingĩ nĩ twĩrutĩire gũteithia aikaria maĩ mahiũ arĩa mahutĩtio nĩ mĩtino ya mũiyũro na nĩkĩo tũroria andũ a wendi mwega manyitanĩre na ithuĩ gũcokanĩrĩria indo ta mũtu mbembe mĩkondoro mĩrengeti nguo kana mbeca ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ rehe ũteithio waku DSM Place Kijabe Street kana ũtũme kũrĩ paybill number 101 account name Mũiyũro. Mwareki wa wonjoria Ũkui mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩra angĩkorwo ũiguano wa mabũrũri maya wĩgiĩ reri ya kĩrĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitithio thing'a. Ũũ nĩ thutha wa mamĩnĩsta a mabũrũri maya matano gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũgĩa na gĩikaro mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mabũrũri maya mangĩkorwo makĩgacĩrithia reri ya kĩrĩu. Mabũrũri maya marĩa nĩ hamwe na Uganda, Kenya, Rwanda, South Sudan hamwe na DRC Congo marenda kũnyitithania reri ĩno ya kĩrĩu kuma Naivasha kinya mabũrũri mao nĩguo kũnyihia ngarama ya ũkui na makĩria ngarama ya wonjoria gatagatĩ kao. Uganda nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa nayo Kenya ĩrethana na kĩgĩna gĩa gũtambia reri ĩyo kuma Naivasha kinya mũhaka-inĩ wa Marafan. Fegi ya Standard Chartered nĩ ĩtangathĩte kuongerereka kwa maciaro ma shares nĩmo dividend na gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana. Ũũ nĩ kuonania shareholders megũkorwo makĩamũkĩra ciringi 23 o harĩ share gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ wa gatano. Ũndũ ũyũ ũkĩte ona thengia ya share ya Fegi ĩno gũcoka thĩ thĩinĩ wa thoko ya wendia na ũgũri wa shares ya gũkũ mũciĩ wa Nairobi kiumia kĩhĩtũku. Aigithia thoko-inĩ ĩyo makoretwo makĩgũra shares cia mabegi kwa ũingĩ magĩtanya kũgunĩka na dividend iria nyingĩ ciacio igũkorwo ikĩrĩhwo mweri ũyũ. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Aya, tũgĩcokereria na ũririkane Vaitwa nĩ mũheo thondeki na endia mega twa cumbĩ na irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mahiũ. Rĩu thaa ici ũguo marakũrehera cumbĩ wĩtagwo Vaitwa maziwa. Nĩ mwega mũno wa kũhe ng'ombe ĩyo yaku ĩrakamwo nĩgetha ng'ombe ĩyo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ng'ombe ĩyo yaku ĩthiĩ na mbere na gũkũhe iria, ng'ombe ĩyo yũranwo na mĩrimũ, ng'ombe ĩyo ĩgagĩkorwo nĩ ng'ombe thaka, ng'ombe kĩrorerwa. Okay, Vaitwa maziwa nĩ cumbĩ wĩna ũiganĩru mwega mũno wa indo cia bata ta copper, zinc, calcium, selenium na indo ingĩ nyingĩ wenda moimĩrĩra mega. Ukahe ng'ombe yaku mũigana wa gramu 100 nginyagia gramu 150 oro mũthenya. Na Vaitwa maziwa yonekaga na ithimi cia kilo 2, 5, 10 na kilo 20. Namba ya kũhũra na actually kũhũra namba ya gũtũmĩra SMS ĩgĩkorwo na kĩũria na nĩ free ndũkũrĩhio oro na kĩgũtũma message ĩno ũratũma message kũrĩ 20788 20788 gũtũma ndũmĩrĩri ĩyo nĩ free, gũtirĩ kĩndũ ũrona ũgũkorwo kĩrĩhio. Katũcokererie na wakiri Warungu Mwangi wakiri wakorwo waiga ati strategy ĩmwe ya deputy president waiga hope de tondu andũ ma Kenya nĩ ta merĩirwo indo nyingĩ mataronaga ikũhinga, koguo strategy ĩyo rĩngĩ rĩa thaici strategy ĩyo no ĩkorwo ĩna thĩna mũno tondũ nĩ ũkũririkana kĩrĩma nĩ kĩerĩirwo maũndũ maingĩ mũno against maũndũ marĩa makĩragwo Uhuru ndamekĩire. Koguo hii strategy ĩyo thaici yahota kũrehe thĩna. Koguo strategy ĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na nĩ ũrakĩonire ira nĩ araugire by God grace he is the most senior leader thĩinĩ wa kĩrĩma, of which some extent no agĩtĩkio tondũ nĩwe mũndũ ũrĩa senior thĩinĩ wa thirikari na hi politically nĩ ũndũ hi ũkĩtwarwo thĩinĩ wa argument, something that gĩkorwo ĩrĩ subject of argument yoka ni politically. No mwaka thaici ageria mũno ku unite kĩrĩma na ahũthĩre strategy ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arĩ deputy president between 2013 na 2017. Ndogo ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta na William Ruto tukĩhũthĩra mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo cabinet secretary wa transport ũrĩa nake no mũthiriti wa William Ruto, Kipchumba Murkomen.
augire ndugu yambirie kuinaina kindu 2015 na strategy ya kwenderia Uhuru Ruto kwenderia Uhuru guoya ati ungikandiga ndukahota gucoka you not be able to be re-elected ukota gutwika re-elected ni amuteithirie muno survival yake yoka ni 2017 na bado akorwo ari munini wa mundu gwitwa Uhuru wa Kenyatta koguo mundu gwitwo deputy president no mwaka atigirire hindi othe mararia na Ruto ndakage kumuririkania ati kirima ni gya gucagurire na kirima twokire twi andu milioni 3 which is 47%. Niguo hindi yothe President William Ruto areciria hi gukorwo na change akorwo yakimenya kiria hihi arate koguo no mwakagerie kwendia that particular narrative na geria ku advance na ku push that particular strategy. Strategy ne waweta ya unit ya kirima nigetha tondu hinya for example deputy president ne oigina orumwe wa kirima unit no nirona gikinyanira. Well, unit yo ni kurehe thina muno tondu araran a strategy against his boss tondu nake boss wake darenda kirima gikoroki united koguo ni strategy iramurehera thina muno ni ukuririkana kwi hindi mundu gwitwo Ndindi Nyoro arambite gutu down maundu maria arekaga hindi akwa kola backlash na backlash ino yakirehetwo ni senator wa kureguo Murang'a na MP wa kureguo Gatanga makauga ona niguo Ruto ahote ku win 2027 ni agiro gucenjia kandi ya namba 2 na ukioleka ta kwagia backlash la ngurani nene muno tondu for a good analyst no mwaka ukoro a good historian no compare history ukirora the biggest difference gatagati ka former president na the current president ni ati the current president muno ni arategemea ugacero kala report ya ugacero National Intelligence Service vis-a-vis mundu gwitwo former president Uhuru wa Kenyatta tonyo kuririkana niguo ihoti ya Supreme Court riteanirie ciro wa BBI ndari guku Kameme TV na ni twekire kindu twitaga live on location na gikuyu kingi ni makenire muno guteanirio kwa BBI na ni twakoretwo twa advise thirikari hindi yo na muno president umwire ati andu aya marakenerera guteanirio kwa BBI no andu aya masupportaga Ruto twekire on location no Murang'a ukaigwa mundu othe akiuga ni makena muno Nyandarua koguo ni twegwite tuka advise haha kirima ni gukwenda kurorwo muno tugithie githurano-ini koguo mundu ta president Ruto ni ahuthagira muno ugacero koguo la hindi ino Ndindi ahala taigira muno na kwahota kugia la backlash kinya kuoneka ta senator na MP wa kuregwo Gatanga ambia kwaria na kuoneka ta kugia la backlash kuregwo kirima no ni Ndindi ni ambire go tone down hari maundu make na hindi ginya kwari na mucemanio na macemanio na deputy president kuregwo kiharu kwi mweri 10 mweri wa keri no ni akiugo lake ni ara support mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na gukiamba kuhorera koguo my thinking ni ati ni ambite kuoya advice ya mundu gwitwo president nake president ni athikiririe ground ure rauga la backlash rire kuo but currently ni tuonete acokereirie maundu make magi utetini macokire ginya kuregwo Mount Kenya including ino the latest ya Mathioya koguo strategy no deputy president ya kumenya uria akumika ya ku unite to the moment ararota lagokira guthie ku unite kirima arakora backlash ya his strategy ya William Ruto ya kuga hi kirima gitiagirwo gukorwo ki thutha wa mundu umwe na gitiagirwo ko igiki unite oguo thutha wa mundu umwe kogikinya hihi deputy president ne magia na kiria togita handshake na former president Uhuru Kenyatta udocio no teithia. Well, ucio niguo guoyo ngi mundu gwitwo William Ruto angikorwo naguo tondu ni tuonete popularity ya mundu gwitwo former president Uhuru wa Kenyatta iongererekete
na yongererekete tondu wa circumstances na hiya maundu maria a Kenya marakigerera na uria makiritwo hihi mutiagirwo gukorwo mwena umwe wanyu mutirarutirwo wira vis-a-vis maundu maria makiragirwo na hina kinya haria andu a Kenya magikinyitio ni muturire wagikorwo ona former president atari thiini wa active politics wagikorwo ritwa riake ririra push muno koguo kunyitana kwa mundu gwitwo former president na Rigathi wa Gachagua na uririkane William Ruto akirio la fear ya mundu gwitwo former president koguo layo lo irehe thina wetha kunyitana kwao no kuote kurari kirima behind mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na wetha William Ruto no etikire gukorwo ndio lawe ola thutha wa kunyitana na Uhuru wa Kenyatta hine maundu tungigieterera tole oria turagithie na mbere ni kurali horo wa Limuru 3 niona ena impact Limuru 3 liko depend ni amagacemania toni kurikani gukoretwo la kwaga kuiguana gukoleka tahihe aria mara nyokwe Limuru 3 irari la aria maragibanga initially mari hi mundu gwitwo Mathakarua na Kioni na mundu gwitwo deputy president akauga atiriro na no ngoro ndiho tondu process ino ni ya ku unite kindu gigwitwo Kirima na maundu maya mothe ginya ma Uhuru na Rigathi kunyitana marehirwo ni silent handshake iria ya happenire kuri uguo Mombatha gatagati ka mundu gwitwo Raila Odinga na mundu gwitwo William Ruto na ni kwiraira akoragwo na andu type eri here tugitaga the Raila mania the Raila mania ni andu aria mamwendete and the Raila phobia ni andu aria makimuthuire koguo he suffers that particular advantage koguo hindi akwonekire ta Raila Odinga manyita na William Ruto na gukioleka ta campaign ciake kuri go cia gite kia AUC kiratongorio le William Ruto na mundu gwitwo Musalia Mudavadi na gukigia muhuhu ati ona mangikorwo Raila Odinga ni agutwika chairman wa AUC na ni kwigutire deal cia siasa zitakoragwo na kindu gigwitwo compromises na ngeko compromises ya Mombatha yari Ruto a support Raila atwike chairman wa AUC no mwaka Raila akoro augire ni kiageka agekwa agikaugire nani no go support 2027 na ngurehere Nyanza na Western na Coast then that one give mundu gwitwo William Ruto liberty ya kuoya mundu uria kwenda ari munini wake na guoya ucio niguo watumire ginya Rigathi wa Gachagua akiugelia gwetha president Uhuru wa Kenyatta na giambia na ginya higukihala ta ki apologize koguo the fear of the unity ya Raila na Ruto ni kirarehire kana no irehe tundikiwe tuli akiolia Raila lake lia kiambirie ugicokera tumitugo turia twake ni kirarehire unity ya mundu gwitwo Uhuru na Rigathi because of that particular fear. Haya olegi Vital Animal Health ni athondeki acumbi wa gikiro kia iguru wa mahio na to mahio rogo ni ng'ombe yaku ya iria ino niyo turenda umhe cumbi wa mwanya witagwo Vital Maziwa uyu wina kiria giothe ng'ombe yaku irabatara gutigira ng'ombe yaku ina nutrients nigetha igie na ugima mwega wa mwiri yongerere ihinda ria gukamwo na wenda moimerera mega ng'ombe ino yaku uramehe gramu kuma 100 nginyagia 150 oro muthenya yonekaga na ithimi cia kilo 1 kilo 2 kilo 5 kilo 10 na kilo 20 na mbere ukuhura nigetha agikuhe kiurio nda kuria uri ti kuhura utuma message na ni free message ino ndukulihiro na ki ugutuma message yokore 20788 20788 tuendelee. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Haya
reke tucokere na turekie ndeto cinya tuthie maundu mangi ni gukorwo tukiaria uhoro wa mĩario ya kuongerera presidential term ati miaka ikomiti mĩiganu tukuongerera nigetha hi president ageithiaga kuratuega miaka 25 ho president agiota kuruta wira how possible is this? Well, it's very possible and it's very unfortunate at hingo ciothe turaria ucenjio wa gatiba thiini wa bururi wa Kenya na gitaro kia Africa twaragiriria muno turongoreirie political interest na ni gucokia maitho hau na thutha hindi atwagire na the Republic Constitution 1964 hindi Tom Mboya acenjirie gatiba akirongoreria we mwenyewe tunikurika munini wa Kenyatta hindi wali Jaramogi na ni kwale la bara nene muno gatagati ka Jaramogi na mundu gwitwo Tom Mboya na hindi yo Tom Mboya agioga kauga atiriri kungikena kuhuruka kwa president tomuhaka munini wa president oegiti na hindi arongoragire Jaramogi Odinga tunikurika gatiba ka 1963 kaugite president ahuruka munini wake oethi 19 acokeru gukorwo na ithurano of which by then ukikwa we president we assume we munini wa president you are a presumptive president heartbeat away ko we president na kyo gwicoka 1968 andu aria metagwo mari the anti Tom Mboya makigeria gucenjia gatiba gakirongoreria muno hindi yo tuni kurikana Jaramogi ne makoretwo marekania na mundu gwitwo Kenyatta na Jaramogi thiagathia agaform gia magia ke 1966 magithondekere yolekata the anti Tom Mboya constitution ya ukakugarura uria Tom Mboya augite 1964 na makauga president ahuruka tondu andu ne mambiriirie kwaririria muno gikuo gia Kenyatta uria munini wake nuo koya toka 1976-77 the Kiambu Mafia andegema matongoretio ni Charles Angai na Jega Karume no ni medire gucenjia gatiba kuo ni gukoragwo muno thiini wa bururi wa Afrika na muno Kenya gucenjia gatiba tukirongoreria mundu tofauti ndikuga tha ici hi turagicenjia tukirongoreria mundu gwitwo the current president President William Ruto no mwaka tumenye ati ugwo kura proposal Cheragei agikiuga ati president agiro gutongoria miaka 7 na gatiba kau tuhote gucenjia tha ici ni kumanisha tondu watho the watho dutuikaga applied retrogressive ducokana thutha ora ni kumanisha 2027 Ruto agakorwa kiambia miaka yake 7 fresh koguo ni 7 fresh 7 fresh acokia athie uge 7 tena koguo akireki agakorwa atongoretie miaka 19 na hau Mukenya ni anyita hau koguo tutikiuga ati tole aratongoretie 5 agucoka atongorie nge iri kana atongoria 7 ni arikia tamu yake watho nducoka la thutha uthia la mbere koguo eligible again for 2 terms agukwa eligible 2 terms of 7 years koguo tongoretie 5 ni utongorie ingi 7 koguo akarikia ena tareke juga hau na tondu tugicenjia watho for example mundu ta Uhuru Kenyatta tondu athanite hindi ya 5 we no atwike eligible guka ni ndu wa eno 7 tondu tugicenjia ya kelo ikoro eredito todo liareketie that particular term na for any person who gekoro we power ile todo le eligible gwethelo agiro kororwa getha saba fresh no magato yuria tiriri kaundu gaka process ile kageretio kana ni kamuti karaikio mamenye haria dia iria kinyite na ni ndirakwirite ati the current president ni mugi mwani arahuthira ugaceru muno kana intelligence gukimenya uria nauga koguo hihi idia miario ino yarehirwo ni Chergai by now ni mahotete kugatha enough intelligence kala Kenya no metikiro nduka no marege na kuma hindi ni akumenya atiriri olokolika uritangiota gweka tha ici turu process ile kahuthirite ukirongoria article 255
256 na 257 ya gatiba gatihũthĩrĩte process iria halĩte tũlio kũririka hĩndĩ ya twarĩ kũrigwo igoti rĩa Supreme Court twaragia ũhoro wa basic doctrine structure na tukirwo ati basic doctrine structure ya constitution ya Kenya is applicable na area applicable no muhaka uthie kwi article 255 clause 3 we uri ati he maundu maria 10 utangicenjia utakuria Wanjiku no mwene gucenjia the presidential term limit na gacira karia kageretwo ni Cheregai kagerete tarenda gucenjia gatiba akihuthira the parliamentary initiative article 256 ko kau gatingithie thiro na ngirie tha icio lothi igoti ligakuruga la essence yo todo ka discussion la ka debate karia arabetie likabetio ni mundu gwitwo Ayubu akuri ogwo Fafiri MP re gwicia lo kwenda marenda ma test Nedia dikwekio mute mamenye hari arikeire secondary Ruto ndagienda ku repeat mahitia maria mekirwo ni former president Uhuru wa Kenyatta tabonyitire how to kobia how nashoka nderenda gukwira Isuzu na Cooperative Bank marenda kutenya naye muhuri wa biashara no wende ngari yaku njeru of course yini nigetha weherere ngari ya mukoboro tunali horo wa Isuzu FRR and QR Isuzu F series and series kana pick up with ya D-Max rĩu maundu maya mothe ni marahotekeka tondu bengi ya Cooperative Bank irakuhe up to 95% financing ugacoka kaheo miaka 6 urihe ngari kahora oho na no magune ngari ucokio neo working capital ya shilingi milioni 1 nigetha biashara yaku irugame o thaisi oya na beno ya thimu uhure kure kwa Isuzu kana wigire rogeni ruothe rwa bengi ya Coop Bank namba ni 0800724724 0800724724 tucokio ringi wakite twiga president agira kuthira ndagenda kugera gacira karia kagirirwo ni mundu gwitwo former president Uhuru wa Kenyatta kugeria kurehe a constitutional initiative area against the masses kala iraregwo ni andu ya BBI kogo lobo akaruto abiagerie ole kolo gukela igeria ria gucenjia gatiba ri muiki okuga atia vis-a-vis one mathina maria maragerera la billion ile cikuhuthika ni gucenjia gwa gatiba ni gukuria billion lingi secondly which are the likely narrative to be developed kana to be constructed no kuri kare ya BBI kwalela marenda kwiyethera ite ire yahuthithie Uhuru muno no ite mareyethera marahuthira mbeca ciothe la corona koguo Ruto ndangenda gwikora hindi yo ugituikaga hiyo na hi ndwikara himuno ni aku develop narrative ugete marongerera taxes na taxes ici marongera ni cia gucenjia gati niguo meongerere miaka koguo lo endia yuge atiriri thutha kwerwo ati president lo aheo miaka 7 muiki ukuyukia uhoro uyu atia ni kaundu ingimatwarira na makayukia na makoe tuga kaundu gaka no mwaka kagerere hari Wanjiku na ni ukurika ola hindi ria mubunge wa Fafi akarehire ri Ruto mwenyewe ni ayumiririe king'ang'a-ini kurehara rohoro ucio tulikambirie ku developerwo narrative joru against him akiragwo lowe wa mutuma ginya kiumiria kiuga atire rĩrĩ twakorwo twathurana na maundu maya magucenjia gatiba ri tutiagirwo kuma koguo tha ici arageria gu test muiki okuga atia na hindi ya Cheregai yaugire oguo ri lo the intelligence mari very busy ku gather intelligence andu marauga atia ni kaundu mangiyukia hi andu ni meiganire agicoka ole hiti kaundu kangithie uria hihi agienda gathie uru akakimenya kahota ku gather enough intelligence haya ke tulikie actually maundu maingi muno kwenda twarie tondu no kwenda turore kaundu kangi no tigana ko tobe turore ndeto na Raila Odinga ni aragetha giti kia EU bere tutikane gwikiona ni ndaigua ahota gutitimurwo ni mung'ethaniri wake kuria Somalia no andu maroiga Raila wigo kuni Raila mwega gukira Raila wi EU no nyende kuigwa woni waku well Raila na mung'ethaniri moru muno gwitwo Miss Fosia Yusuf Adam ni mutumia ukoragwo very aggressive ni kurikania alageria kurugama gite kia president kuri gwo Somaliland na ni ari ginya kiama giake gioteti na kiama giki kia AUC ola tukirongoria miario ya Obasanjo ni opportunity tegemea kindu gigwitwo peerage
ati thaici olae hihi gatonye ota gwithukia olelo hote kurugama ati kala ukihote guthi kwaria na president wa kurio Senegal mundu ti Bislau Dismaye Faye koguo nikiendaga mundu ukihota kuringaringa murango no hote ku approach president acio na sekele gukwenda mundu diplomatic koguo Raila akirio la challenge njega no mugatucoke tuyuria atiriri ona tutakurora Raila akirio opposition which ona Raila akirio opposition lo mwega hari Mugikuyu tondu Raila ni akigire siasa cia Mugikuyu muno either by being loved or Raila phobia kwendio kwa Raila niguo hi Mugikuyu athurike kana niguo Gikuyu kinyitare na githure Mugikuyu wake 2007 guoya wa Raila tugithura Kibaki 2012 na 2017 guoya wa Raila tukiyumiria thuraku guthura Uhuru koguo ilawe Raila ni akoto teithagiriria muno guthura mundu witu cause we unite against him and we unite unite hari mundu witu na tukumbira nginya to the last man to the last village kwa baga toyuria atiriri Raila guthi guthurwo AUC ri which works for us ni Raila guthi guthurwo USC kali Raila gukorwo ari bururi-ini wa Kenya coke toyuria atiriri Raila ngithie a support ole Ruto la athurwo atuike chair wa AUC la all the credence ciheo mundu gwitwo William Ruto na hi nginya William Ruto ahote ku inherit the Raila political constituency ri aya gukorwo hihi akiuga no mundu nge vis-a-vis Mugikuyu la kugikola the reunion ya the Pentagon ri Mugikuyu tiga gikitwa heirwo gya second fiddle tugekoraha koguo those are very pertinent question na ni maundu tuguyuka tukiroraga oria kuragithie la mbere but as per now Raila kila opposition kari muno uri gwitine ka AUC na mutumio ni very aggressive ti mutumia ungimwira atige giti kiu Tajakaya and the foreign minister ari foreign minister na niwe anageria kurugama giti gia president koguo la aero dakarugame atuirwo deputy na ni ari ginya kiama giake kia uteti koguo ti mundu kwirwo rucio atetigira Raila aca Hey, okay, tukinyie hau akiri na thegio ni kuya mahinda ni goda torole kaundu ga thirikari hiri ciothe maundu raigua makiario mugaru kwe ta gweta o ni waku ugeni kiuru tondu hiri ciothe turaigua atongoria ge thirikari makiaria miario tanaringana niki kiuru tondu ukaigua minister yo raigo minister wa githomo igite tugacoka cukuru mandio mothe President yao kana kiuga pana tigana na ndumiriri ya minister githomo ru kwaja ni umuthi tutioinire well it's very unfortunate to kurikala letwerito there will be a whole government approach egukwo gwikurutithalia wira kwa rumwe na kurutithalia wira ku le gukoretwo kwila thina moto ni ukuririkala ola mundu gwetwo Susan Nakumicha anageria guthie kuri ogwo kitare gufuta muthigari something that is not within her jurisdiction kala power ciake kule ukoretwo la maundu kizani na niwega thirikari ihote kwaria na mugambo omwe na niwega thirikari ona maundu maria irathie iratako igerie kumatako toria twagiria gutako hindi ya corona taru uhoro uyu wa flood ni kuongerera regular update lio kuririkana fellow Kenyans o thakeda thaa 10 thaa icio la ndungimenya no rari uhoro wa flat na magiro koro thaa ici o mundu ari ndege iguru kugeria kugia la kindu gwitwo political mileage ila kuheana mbeca kana kuoneka lwe wa kinya mbere niona Raila aracokire arola burailo la mai mahota kumuhituka atari aragia kama mileage wala akiratengera kuri go mukuru kwa Njenga so it's very unfortunate la lwega gukorwo na mwario umwe wa thirikari vis-a-vis uyu agoka akaugo na especially hari thirikari executive kala ruhongero executive to ruhongero executive lero ikaraga every Tuesday so any communique they make no moke koragwo ni communique yaritio ni cabinet negakola ira supportwo ni andu the torola maundu maya ma health makoretwo uguo mahana
mundu fulani agoka akario governor makario CS wa public akario wa health akario koguo ni wega thirikari for the purpose ya create confidence ndikahote contradict yo yenyewe. Asante sana toginye hau no eka na kweta ka ureto thikari hani uta moita weta kwa munara wa baberi kuria omundu aragia ruthiomi rwake wakirire gio muno ndacokia ngatho. Asante sana ngai amurathime na ni kenaga ni wira wega muraruta. God bless you. Thank you no tugeithanirie kuria mashinani. Asante. Wonderful. Nida koda kugwetera ati